Kiganda-inĩ gĩkĩ kĩa Inet kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kwa ihinda rĩa ciumia 2 irathiĩ gũthira rĩu, macini ici cia gũthĩa mũtu ikoretwo itekũrutithio wĩra kumana na wagi wa mbembe. Kuna mkulima aliniitia gunia 200 kwa 3600. Leo asubuhi vile nilienda huko akasema anataka 4000. Sasa kwa hiyo bei ya 4000 utaona unga itakuja shilingi 160. Na hiyo bei iko juu sana, watu wenye wanakula unga hawezi weza hiyo bei. Muthenya umwe macini ici nĩ ithĩaga makunia 300 ma mbembe. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ akiuga nĩ arĩkĩtie kũbuta wĩra aruti wĩra 100. Wenye wako part time na full time, sasa wiki 2 hatujafanya operation. Sasa hao wamepoteza kazi, wanakujanga kufanya piecework yenye wanalipwa kila siku. Hawako kazi ni leo. Arauga mbembe iria ingĩteithĩrĩria thĩia ya mũtu nĩ iria cigagwo makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ nĩcio NCPB, no iria irĩ kuo ciaya gũkorwo ti njagĩrĩru kũhũthĩka nĩ mũingĩ. Mahindi yenye iko huko inakaa sana kwa silo, sasa ina change color. Vile tulimaliza hii wiki 2 iliyopita, mahindi yenye tulipata huko lazima tuchanganye na mahindi ya wakulima, kwa sababu hiyo color itakuwa yellow maize ukishaga ikiwa hivyo, so lazima ublend na ile mahindi ingine. Na hiyo ndio imefanya hata bei iweze ikarudi chini. Kilomita nini tukuma gĩthĩi-inĩ gĩkĩ nĩ gĩthĩi kĩngĩ kĩrĩa onakĩo kĩrũgamĩtie mĩhang'o nĩ kwaga mbembe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.